Ja ni no kiria no riu ri kamini skati thuko cia mbere ri ate riu wahera kamini skati uthiaga ha thiruari riu ri niwe wauga agakiuma aciari matiko muona riu na makimuona ri riu wona uria aracomoka ta arenda kuingira riko riu ngamucokania na thiini kamwira we hapa ni bara riu ri mbere okwamba gukorwo giciria atiriri ni maica mare ma Mombatha kuria beach ni ndu he uria guikaragwo andu maikaraga ta matari nguo riu ri ukwamba gwiciria atiriri ne toro amenyerete kuria ni tondu amenyerete so ni ukwamba kumuguide no ruona ni ambirie ni arakombo ni ambia gukomboa tondu riu ri wagerie kumwira hapana ni aguconorire riu wagerie riu gukimwari acha gukuma si vyenye mumezoea kukaa kule hapa ni Nairobi watu hawajazoea hizo ukona darake ni ambia riu gukukoma riu ni ambia kuruta kamurera urari uyu nake ndirokire nake gucera thiko ciganona riu ni ambia nginya kungumira mucii undu uria ndiraka kumwira ni ndirona ni ukurehe giconoko nake riu nginya ni kundutira kamurera koguo ni ambirie gukuboa na ino kari ngoma ndirokire nayo omothe ni mwaria rucio okorwo ira araumirite ona kiria ri riu ri na gaka ri riu rucio akaumira ona atari nginya gaka kaiguru rwe kumira ndo igwete uguo hata riu ni kwambia gicagacaga riu ri aciari nao ni mambia kuona uguo riu neti kwambiriria riu ni uretwo apana mundu we ni turakwirite mundu we ndurona nginya riu nginya kungikorwo na mitugo ino ti mitugo miega tari ona ni ndambia kuona riu ri tondu ndarokite guikara no gwiko riu ri ni ngugeria uria gwika atia kira na rihi ona githiaga maya ni macaitani no nginya kuhoywo so in the very same week fellowship yo komucie na tondu aciari ni matagetete na heka undu hare muthenya wa mbere marona ai uyu hena ka gucaitani ka muthemba ri so riu ni mekuhakikisha no nginya Diamond we no gakorwo handu hariku apana nini koguo na githi hare mahoya-ini nitakumufosi aingire kuria kurahoerwo gugikhoyo kengwire mwana witu na andu matikage kuhoya Ngai ona mero ati Ngai anga ndakoragwo kanitha Ngai anga ndundekaga ngatia icio ni parapara gukirikio kuhoyo ri ndaroneka ona umuthi. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia manya muno twina CEO wa Mavahui Safaris kuhana atia utire na uru no murathi oro wega no turathio wega riu ri kirega tumagwita ha tukoretwo tukira andu uhoro wigie gukorwo magicera kundu kubuku tene especially kahindine gaka ga Christmas hi muramabangira ta Mavahui Safaris tariu ithui ni turabangira andu thabari cia nanja yani nja ya bururi kundu ta Malaysia Bali Singapore you know Zanzibar kuria Cape Town na bado guku Kenya ni turamatwara kundu ta you know Mombasa Diani Masai Mara na Nyuki you know all those places ugira customers ya Mavahui atia kiringienda ndimere ni riri angikorwo ni urabanga gutwara family yaku kana aciari yaku kana ciana kana murata you know mwaje kubuku tene mutigatengere riria gutukire so thank you turakwira tukwira ukite confirm ati thii na be na kubuku tondu wathi na be ukoro kibuku tene noguo wina advantage ya ukoro gika maundu macio mothe hurathimu 0718 na maundu maku mothe ni magicotetwo na njira njega. Thank you very much for coming. Asante sana. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyutia ugeni thiini wa tafari ya muthenya muthi ni mweko wa koniti namba kro kigacira thiini wa maundu mare mothe ureka na kundu kuri guothe urathi maundu maku mothe no mathite namba ko makigacira ni jitso gwa Kraja MC mubui wa bale ya marigo uratwa mukire mweko imwe kumagia muka wa Golden Palm Golden Palm muka mwega muno riko huruke na family na arata aku ni kundu guthaka ni ruka wonera tukwiraga tukurehagira tafari cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira ari mu tukurehagira maundu maritu ndo makoma kira thiini wa uturo kwina ndo ngimoka akuitura uku kwina ndo ngimoka ukena guku kinu kigitumaga tu the mure family the only family with the positive vibes toya mundu mweke wa kwiyaria na mundu akena rugano wake kuringana we kwenda nake ituro na uku tuturumanaga uku turi andu athayo tondu uguo niguo tuko tuhana no wega ndimurikenie kahinda ka miaka 5 ithuĩ ta gwa Kraja MC TV every Christmas nitukoragwo na mubango witagwo adapt one family for Christmas hari ithuĩ tunyitanagira tukaheana
mitu tukaheana maguta tukaheana mucere tukaheana indo ngurani ne tutoko twikinyira andu ara matehotete o ni mwaka witu wa gatano gwika uguo tukwiraga nigetha hote ku adapt one family urabatara 1000 nigetha mundu ucio mweka mutu kamwega cukari maguta ma kuruga na Christmas yake korwo ichega nindira apiru support kurera muratwira ikorwo ngai no akurathime ruto adapt family imwe igire ithatu kana inya nitugucokia ngatho cia manyamuro wa adapt families 1000 tuhurire thimu kwetukira namba cia tukathini wa screen yaku tuhei mutu tuhei mucere tuhei maguta tuhei indo ciothe ne tutekuko twikinyira andu ara tuteithagia na njira imwe kana iri ingi na ngai ni ekumurathima na ngai ni ekumwika wega ni tondu ura muthi nambe kumuguta support no wega ndimurikene ndu twetagwo Marvel Safaris no maragubangira thabari yaku ikorwo ihagu uguo ni kwenda ukorwo githie move around every Christmas na kwenda guthi kundu ngurani Marvel Safaris maragubangira thabari yaku nigetha ukorwo githie kuri wothe ungenda gukorwo githie uguo ni kwene ati nigetha wibange mbere kono enda guthie Dubai kono gwenda guthie Mombasa kana kundu guothe ungenda gucera ni magubangagira transport kuri ugaikara kono na fatara mundu wa tour guide magubangira na njira njega no rora buku tene noguo maundu maku makoo marobetio na njira njega Christmas it is around the corner karibu sana thank you very much ugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku umothe ni twagera mugeni wa tucerera guku Golden Palm guku ni roka hindi ingi muno guku ni ukaga guku ri ndanoka athuri matirigagwo ni marima guku ni ndikuwi keithie twikenere ni njui wega wa kundu guku mwago wa kundu guku ni ndiwi wega guku wanoka guku ndanoka ona tirimwe kana meri ona ni kwambiririo miaka ya na hau kabere okay yes but ujira maita maingi nduagaga thika athika uguo ndingiaga thika Nairobi uguo ni although ndungihota gutrace mundu me atuge ngimwona ndota kumutirezi ugo kimutirezi atia na mundu rumene ni ugathi neri kideni ugathi tu ni undu wa kugeria gwetha mang'otore niguo ni akiriguo mo riu ri ni wiriragira tafaria citu ni muno ni ndiciroragira na ni munjakaga muno na ni mungenagia muno na ni muthiete wega muno ni muthiete wega muno ona ore mutekoretwo toguo warike kuga horo wa guteithania ri in fact kaundu kau ni kahutagia muno tondu okorwo he maundu mahutagia ngoro ya Ngai ni hindi iria wakora kionje wakora mundu utehotete watuma ona akene mundu akene taru ithu Christmas ni tuhutagia andu ingi muno tukamahe mitu tukamahe maguta ithu twiraga wewe tha gitoero ithu tugwethere mutu na maguta nona uguo mwekaga ona ngirogo ni arogi manyitane moko uguo maturie nduka na marute nguo maroretie ciega na iguru gutire hindi mangitobora tondu wega uria wiki ucio ni ugwikireire ruthingo okay yes oh that's beautiful yes. Riu jori atiriri kwanyu gicagi specifically ku nguga witu kuri aciari akwa mariri tondu mundu ugaga kwa kuri aciari mariri aciari akwa ndagike no me kundu gwitagwo Njororoko itura ria Kirima Ngai iyo kuri Nyandarua County okay Njororoko utigitio hanini ukinye wingire Nyahururu town okay yes ku ni ku guciarirwo ndingikihota kumenya wega kwa guciarirwo no ukora ati andu ukora waciarirwo wewe iguaga atia eto tu wagiciarire ndiare ho riu ni rugano rwa kuigua ngaigua ndaciarirwo na ku tugicoka go tugithi mwena wa Eldoret kidogo uguo no riu ndagike no aciari akwa me ku yes riu uguthomera thukuru riku thukuru reke njuge na ningwihona gitio kinene ni thomeire cukuru nyingi mwana witu kawari mukora ni ndiari mukora mwana witu karugano karia ngukuhe na haha ri ni ukunyita wega tuguthi tukinyukithanitie wega umenye ni kindathomeire cukuru nyingi iria itekugweta ritwa ona emwe na gitio kinene ni tondu cukuru cina karugano gacio na ndingenda guthukiria cukuru ritwa ona kana mwarimu kuringana na uria nguka ngwetete na haha mbere no maundu mau no tuguka tutwaranite wega na mau mothe megukorwo makirigiriria na ati Ngai ni ari hinya okay jori atiriri yes guku ginya primary kuna na maundu primary ri ndwiru mathina ri no uria twacokire gukorwo ni turatwarana na arimu aria gukorwo ni maranyingata muno ri riu mau nimo maundu no maundu riu mekuingiha wega riu ndaingira high school ndaingira high school haya tareke twambiri na primary ukurikio wega ni ngurikio wega primary na ngahituko wega na ngetwo cukuru njega ni boarding school boarding school okay riu ri wewe wakaigana kwanyu ndi wa kana turi murigana 5 ni mukigeretie mwana ro mwitu
Gwitwana ithuĩ tũrĩ atano. Gaciaria na hau mbere Aciari maratengatengagĩra ũguo. Na no wega pete twana twega rĩ ngĩgũteithia kũgĩa twana tũingĩ rĩ. Tondũ no nyende twana ta tũtandatũ mũgwanja ũguo. Ndituonage ũguo etĩrĩ tũtũ nĩ twakwa. Ũwe tuona nĩ wega mĩrerere nĩyo wa maitũ ĩrehaga mathĩna. Ngai no egũgũteithia tondũ rĩrĩ na rĩu thaa ici rĩ angĩkorwo tũreraga ciene rĩ. Rĩngĩ mũthunde kwa kamũcika gĩkangĩhia handũ rĩ. Nĩguo. Kai nawe ũgũkĩanĩka. Wakĩanĩka mĩatũ yothe. Mwana witũ. Ndũkinyie hau ũtanora njĩra. Nĩ wambia kũra. Kinya hau. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ũgĩthiĩ secondary. Ngĩthiĩ secondary. Ngĩthoma na ya mbere ndaingĩrire private tondũ ndetwo ĩno ya thirikari rĩ nĩ kwambire gũkĩgĩa na thĩna na ngĩamba ngĩikara mwaka ũmwe ĩtajoinĩte. Na nĩ mwaka abo ikara gĩcagi. Ndiaikarire gĩcagi nĩ ndambire kumĩra town kidogo. Na no harĩ hakoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ngũjoini term 2 ũguo no eventually mwaka ũgĩthira. Mwaka ũgĩthira. Kwa hinya wa Ngai mwaka ũyũ ũngĩ ona ũkĩambĩrĩria na term ya mbere ĩkĩenda gũthira. In fact ndajoinire private school ĩyo matigĩtie wiki ĩmwe nigetha meke kĩgeranio. And umenya Ngai hinya nĩ wekire kĩgeranio kĩu nĩ ndĩrekire na thĩinĩ cukuru ĩyo yarĩ na stream inya. I was number 2 hau na ndwagĩthomete. Ũguo niĩ nĩguo ndũraga na Ngai. Ndũragio nĩ Ngai ũguo. Ngai ndũragio ũguo. Niĩ maũndũ ndiĩka nĩ ũndũ wa gũthoma. Njokaga gũthoma thutha. Ngoraga nĩ ndĩmekire tathomete. Gĩthomo gĩũke thutha. Rĩu ngĩthoma kũrĩa nakuo ngĩthoma mwaka ũmwe ndathoma mwaka ũmwe gũkĩambĩrĩria ningĩ bithi ningĩ rĩ tigo iria nyingĩririo nacio na itikũrĩkĩtio rĩ tũbeca tumo kaburi karĩa kaumaho kendio honeka kabithi kanini mwarimũ ũrĩa etĩkĩra andũ ĩno arakĩrora nginya performance ĩrĩa ya primary anjĩtĩkĩra kũnjoya so mwaka ũcio wothe rĩ gũtirĩ handũ ningĩ hacoka kũrĩho bithi ĩngĩ. So ngĩũka kwambĩrĩria mwaka ũyũ ũngĩ nĩ kwagĩire thĩna. Ka wagĩtua kaĩ thukuru karĩ wĩra yakwa. Na no ũrakĩrĩa. No na niĩ ngũkora nginya mwarimũ kũguo ngamwĩra mwarimũ ũrĩ ona gũkũ nĩ ũndũ wa kabithi no ũgerie kũnjethagĩra kawĩra ngakĩrutaga tũkarutithania. But unfortunately ũcio ndaiguaga Gĩkũyũ. Rũthiomi rwambia ndanyitaga. Rũthiomi rũu reke ndũgũtage gũkũ nyonaga wakasi chapana nĩ kũpotire mbica njũru he the other students. Rĩu rĩngĩ kĩaga gũteithĩka ũguo na ngĩgĩrĩrwo atĩrĩrĩ wethe theca nja ngĩgĩtheca nja. Mwaka ũyũ ũngĩ Ngai agĩgĩteithia nona kũrĩa ndingĩheo kĩndũ gĩtagwo transfer. So o tũmaratathi tũtũ ngoretwo mwaka ũyũ njĩkĩte igeranio rĩ no tuo mũthee ekuoya athiĩ tware kũrĩ cukuru ĩngĩ ya thirikari cukuru nene agatwara. Mwarimũ ũrĩa mũnene rĩ na Ngai amũrathime ndiũĩ kana nĩ atũire muoyo o kũrĩa arĩ na rũciaro rwake Ngai amũrathime athoma performance ĩno gũgĩtuĩka athiĩ na Ngai agĩteithia ngĩjoini cukuru nayo rĩ werwo nũ nĩ kũrĩ gũgacoka kũrĩa bibi rĩngĩ mũthee ndekũhota rĩu ĩni nĩ 2,000 ũguo 3,000. So niĩ no marĩ thĩinĩ wa tamu ĩmwe rĩ ndathomaga wiki 3. But the funny thing is niĩ nĩ ndatũmaga nginya ciana iria ingĩ cikorwo nĩ ta ndĩracirũithia kũrĩ arimũ tondũ rĩrĩ ndĩroka magakora rũciũ ndĩroka njingatĩtwo mweri mũgima ngoka ũmũthĩ rũciũ ngakora kwĩna kati. You remember igeranio ici cietagwo kati rĩu ngoka ngĩrwo macani yanji rũciũ nĩ wamenya nĩ kati ngamũria timetable nĩ yumĩte ngero ĩrĩa rĩu niĩ ngamba ngathi ndagĩka 5 ngarora timetable mpangirio rũciũ nĩ biology na chemistry na gĩthũngũ ũkoya ibuku hau ndiuma mũgwanja tũkacirokera othe ngamaiga thĩ nĩ ũkũnyita. Ona private area ngũthomaga kũrĩa rĩ mwaka ũyũ ũmwe rĩ ndiathomire physics gũtiathomagwo rĩ private no irĩ tũmaũndũ ũguo gũtiarĩ na mwarimũ wa physics so mwaka ũcio ndiathomire physics. Ndoka cukuru ĩno ya thirikari rĩ kĩrathi kĩrĩa ndarĩ namba 3
ithoma riu na gukigia bara nene mwarimu amoragi uyu ni muramenya mwaka mugima ndamithomete amucinda atia amacinda nji so ngithiora uguo nyingatagwo ngoka ngamatoria kati wa guthoka hura ni ngahura ngaikara ngaingatwo ringi ngathomera muci uguo ndoka ngakora kigeranio ngamacinda o haria ndathomirie uguo ngithoma uguo we ndwagibati ukorwo wi mwarimu riu ri warimu ri no turikinya hau ni ngucoka kuria tondu riri aikorwo ra ibuku ugathoma uguo no gathie weka kuria ndirikiria ri ngwete uguo ni tuguka okara-ini kau kuria cukuru ira ndirikiria ri ona noko tuguka tugacemania na Wangeci wa Kariuki ni umwe ni mumemerekia Wangeci a good friend of mine yes kou ri twarikia tondu no ndokire ndihitukite iguru uguo ri mundu ucio mwene cukuru na ni arahurukire Ngai amuhurukie ri kundu kwega kuraga ri ni acoka macemania na baba amwira njetho ndauma Nairobi ndathie arenda nduike mwarimu cukuru iyo kamuira ani organizeire uria nguthima college ngatuike murutani twaikarire na wabici kuma kiroko nginya thaa 8 makigeria guthaitha uthaitho eni henda ndeketie form 4 ndeketie form 4 na ngaumira Nairobi na grade njega muno nikio ndirethwo ndina grade njega ndina grade njega ngetho muno mathaithire nduike mwarimu cukuru iyo thomithie chemistry na biology na Githweri ngirega biu ngirega tondu o mundu he kiria iguaga we ndwendaga warimu nie kuma tene ona tunyamu turia ciana ciandikaga ukambiriria mwena uyu ugathi wandike he tondu ciana cia high school ciandikaga muno ngiambirie kwandika haria ndarikagiria haria thi so ni ndamenyete urutani it is not part of me yes nie ndendete umemerekia muno ona mundu gwitwo Wangeci ndamukora kuu tondu wamukorire ku cukuru ino ya muico yari it was a mixed school ketwambere twambe tutirania riu karugano kau riu tucoke o haha tuma ha riri cukuru iri nyuma ya thirikari ni ndathoma na nie muthikiriria witu wa TV ino ndeku muno itetu nginya matuini ni kuikaine ni kuri TV ino ya Ngugi Karanja MC uthikiririe wega tondu nie wona ngiuka kwaria ndirenda kumuonia hinya wa Ngai no ria withi Ngai no amuoe na agutwe kindu kuri cukuru ino ya thirikari mwana witu ri kwari I think form 2 tugiuka kurikiriria uguo ri ngugiuka principal mweru hindi no kare akorire tubangite nie ndari drama club-ini tubangite drama yari njega muno nie ri pati iria ndari ri yari nini starini yari haga muciari murefi riu nie ni ndathakire pati iyo ya muciari uyu murefi na Ngai agiteithia ikiuma wega ona andu maikaranetie na mami ni wacokire kunjira thutha amwiraga na ndarakimenya nini amwiraga ona tondu marathaka uria mundu mani murihimu ni tigwetu aretua riu mami acoka kunjira rita he mutumia turaikaranetie araja ona ukuru ni ithako lora piu mundu uyu ni murihimu ni anyuite so ikiuma wega muno o muthenya oro ucio ri tugithi kuma dining hall tondu ni kuo riu gwekagirwo maundu mau ri ngithi gucomoka uguo ri nake mwarimu uri ri tugicemania ro rimwe akinugamia what's your name macharia no aruta nyamu yo wega muno na rucio ugoka wabici nake kuria riri akoragwo nake mundurama riu ambirie gwikira metagwo atia ma disk maria ma mithako riu iria cukuru iria ciakinyaga national levels ngathiaga wabici ngekirirwo na akani guide muno horo wa ndurama tondu ni onire riki mundu giki hena kaundu kinague riu tugitwara no uguo ningi akiambia gukorwo ni arafuata academic ciakwa akiona still kando na ndurama ri kimundu giki kirahetuka so ni akorirwo akifuata muno na tukiya ndugu o ndugu ino ri riu ni atuma riri hote guthoma wega kiasi itekuingatwo muno no riu ni gwakinyire kindu mweri wa 10 mwico inde we form K riu ni ndakinya form 3 ni ndakorwo ndi ciamani wa ndurama ona haya ni ndatuo cia ni hakikisha ni ndatuo ciamani wa ndurama ndi form 2 na twambiriria riu form kiria form 3 twambiria gugithaka ndurama tugithiaga na kuu Njoguo akiheaga support iria heaga no ndirakiaga kuingatwo hieni thio no wega tone wikuo nie ngugi witu bebe ciana huru gwitu ore ru ni akuigua gikuyu kidogo bebe ciana hurwo tukahura bebe cigakuo ikagirwo ni rori ya cukuru cigatwarwo cukuru nigetha riu ri gabithi kahutha huthe
ni gwagithire ogo no na riu still bill eno kiria giki no kiraccumulate no iraccumulate no ni cingihire mbeca ciatwikire mbeca nyingi kindu mweri wa 10 ri ndingiririkana wega no nyona ni kindu mweri wa 10 muico-ini tondu twari hakuhi gwika kigeranio kia end year nigetha tugathi form 4 mwaka uyu ungi tukireherwo cieta leave out ya na fees structure turoke gukiyu areherwo leave out twarehagirwo ni message otuko twi prep uroke kwihe mihango wiinuke ukagire fithi no mari nie ingiareheirwo nyamu iyo ri ndakoraga principal ndatwikite muciari inawe ngamwira cia mwarimu muthe arari guku wiki igiriti ithiru riu ningi ni mwanengera ndathie ku anjirire hindi yoka ri ni kaburi kangi ndatigite gaciarwo ri niko endirie ona gatiagi marite riu ona ndathi mwarimu tafadhali ri kai tutangietha njira uria tungihota gu communicate na muthe umwire ni uraigatanire na ni wangirireria hanini ri ni ekumenya uria kuhanga arehe kanyamukani riu ri twatwaranire uguo na mwarimu rimwe akanjigua ringi akanyingata ringi agathikiriria uguo tugigikinya hindi ino ndirakwira tukirehero leave out kawaida Kenya benginya kuria wabici ya principal ngore kana ekuo okorwo ndari kuo ri tondu no ukore hwaini kaingi ndari kuo ri ngamurokera kiroko atena comoka no akore ingi na shughuli cia nja nake twacemanirie wabici-ini agithi kuingira ngikimuhe karugano ni aikui ni ajui ona ndoka ngeithitie muno macaria how are you doing oguo ndimwira riu mwarimu ri kanyamu gaka in fact ne ndirikanaga twambirie kwaria nake ngicomora kanyamu uguo ngiamba ngikira uguo ngigua ndanyitwo ni emotion nginya ngiambia kuinaina guo koguo ndikanyitite akiambia kunitapu na hathutha uguo akihoreria ngicoka raini tukiambia kwaria tukiaria akiambia riu kunaritira kuma muthenya uria wa ndurama agiuka anganeire karugano mawega makwa macaria nginya githomo ndurama wewe sawa wewe mufano mwega muno thiini wa cukuru ino ndunyuaga bangi nducinikaga ndwikaga atia arimu othe maugaga we ni tiki no riu o haha muico angana ndagika ta 30 ri andorire uguo akinjira no githomo giaku ni giakinya muthia nderehetaga thewa njeri rugatharu ukoretwo wi mwega na mwiro wano ruagitheka kuruma na mwiro wa mwarimu ora no gutamba ni tapa go horere tondu ni ona mundu utambia kuguruka ni wambia riu nginya ciugo itirauma ni ndambia ku imagine riu orawe ukirane hagia hope riu ngiona no ni hagia hope no riri githomo giaku anjikire uguo githomo giaku no riri githomo giaku ni giakinya muico ni giakinya muico form 3 hindi yo ni riu turabatara gwika kigeranio na kigeranio giki ngwiciria nikio kiaheithagia mundu index number so riu ndambia nginya ku ngai anjira uguo ri wabici tiyo na murango wa wabici githomo giaku ni giakinya muico akinyonia mugongo ngikinya makinya meri ndimubuatite gukubuata biu ria mbere ria keri hakiri ingi ikinjira tiga don't do that mundu mwaria makiria ya ithaa na ndurona solution na anjira githomo giaku ni giakinya muico wihoke ngai ngiigua mugambo uranjira atiriri ucio ni ucio wauga uguo no ngai ari okuo nie ndiugite uguo ucio ni mwarimu weka atia waiga uguo leo mwihoko wakwa kuu ri ukihana ni wathira nie ngicoka o preps ndacoka preps ri riu no ngithoma thomeki gigikinya muthia ona riu ri ni uramenya gitikirikinyirite ngai ekwe no riu hari ari concentration ri negative 1 ndungi concentrate ona kiriu andu marona ni kimaca ugaikara uguo no uhinguritie ibuku tari guthoma no huuragie page no na gutikiruko kidaruo ta we ni wenda guthoma na kwina mundu ruhirwo ciothe na ndarathoma no bangi maranyua inyuĩ mujia na ici murathoma tondu ni njui ni muhingite cukuru mani thoma imagine the privilege that you have right now can you utilize it thoma imani aciari they are moiling and toiling ni undu wanyu wewe moiling and toiling mugaikara wega tigai gwetwo kubafu thomai ni ndari yanyu yes riu gucoka guthia atia riu ni kiroko giki kingiri njoke kwihe mihango so ngikua tumabuku twakwa nigetha ngathomagire mucie tugigithia ya magigika kigeranio ni twakinya riu December na twambiriria mwaka uyu ungi uria njagirire gukorwo ndi form 4 so nwekire kigeranio itagikire ndakiingatwo na riu ndagiinuka mucie so riu ndiekire kigeranio kiu kia ma index mau twambiriria January
githomo ndiarirwo ni giakinya mwico, there is no hope. O Ngai mwega ri, mwarimu wale wa itura ri cukuru ingio ya thirikari ri magicemania na Muthee na no akiwe performance ciakwa akira Muthee haya he cukuru wi handu fulani na ni private irahitukirie ciana mwana keke Muthee riu ndiwende gukiyanika muno akiuge form 4 uyu akimwira tigama form 4 no gwa device umutware cukuru iyo Muthee twara ya note form 4 no form 4 ya muci na gutire ki Muthee riu agioka hwaini hau hwaini ri agitimba horo ni tuma na mwarimu etagwo Gitau tuma na Mr Gitau anjira ABCD na riu ri wega ni atia ngimwira baba ikatiriri no matter what rucio roka kuo uheane rugano na maratathi makwa ni ngakunengera Muthee akiroka ndiwe na failo yakwa ya performance tondu gutikire transfer ta ndingi kiheo agithina maratathi makwa agikora mwarimu ucio ndirakwira urahurukire juice kuu ni kuri ndathire athi kuri ari mwarimu uri akimwira akithikiriria he was a very good man na Ngai amora arathime family yake tondu we ni arakihurukire akira Muthee mwana uyu ni oke ona kungihoteka rucio ni aroke Ngai mwega uniform ire twathomaga nayo kuri ari gutie kindu gia cenjagia no the same Muthee agioka nderwa atiriri nyambe tu njethe o 5,000 tu 5,000 peke yake aroke wabe oroke nyabe ndoke no riu ri nona still it was a distance ndingehotire go commute o muthenya daily so no nginya riu ningire uhoro wa bedding cieko cirio cukuru iria okuria Muthee riu ni okana agituhe rugano no riu kiuria kiarimeinagia atiriri nacio bedding na mathanduku na kiri ekurutaku cirio kuria murata wa Ngai reke ngwire ndukana thake na Ngai nie ngimera no beddings nigo mwarimu auga ndigirai ni ndiracigira makanjuria ukugira ati cukuru njirigire na mawosi mukimera hapana ni ndiracigira na no ngoka nacio ni ndatagimire o githaki thaa 8 githio cukuru ihana ta mundu wacoka no anake tondu ni twaiguanite nao muno aya twathomaga nao ri ngimahe karugano gakwa ngimera manie ni monire ura gwathire ona kigeranio kia index dineka munjitikirie he handu nyoneirwo cukuru na nie kiria ndeka ndikumuhitha ndagira indo ciakwa riu no nginya mambe mafeel tondu riu nie kuria ri ni ndaoikaine muno githondekete ginya arata ni thondekete arata na riu kando na guthondeka arata ri ndirio cukuru oro iyo ri ni ngumenya Ngai na Ngai akanjiguririe na njira nene muno na ngaingira CU na ngatuika ni ngutongoria gikundi kia mahoya riu ni intercessor ni ciamani wa intercessor o ndungucoka riu we no intercessor munene o ndungucoka riu ninge ngatuo vice chairman ndambirire riu kuhunjia ni ndambia riu he undu sometimes CU ciikaraga kaundu ni CU no tita CU kaundu na nona cukuru iria ni mixed tene ndoi hindi gatene kari ari ne kore omenya ni kore ari 2000 gatene ka cukuru nyingi cia korogwo mixed ciari mixed we na ni mixed ni mendete muno tondu kumundu anginyota uguo no muko na kunyota riu kuru ndi ciana ni nyote cithome ciana cithome ona ni ndanyotire kunyota biyo ndenyoteire nginya ndagika ya muico ngicoka gwa ginyoto kana kuthutha tondu maundu maya maticenjagia na matithamaga ieterera ihinda ria kuona mundu witagwo kohertho ugire atiriri ondu na ihinda riaguo na mutikae kururumukia mapenzi kwarahura mapenzi tondu ni mwaki ucinaga na icio ni ciugo nginya nderaga andu aria twathomaga nao ngamera tondu ni manjuragia macia kari ate we no turona utari boy girlfriend kari ki ngamera pana ondu na ihinda riaguo kohertho ugire ondu na ihinda riaguo arabu ndukarahura wendo tondu ni mwaki ucinaga ngamera at this particular time ingiarahura wendo ndirona kiria kingihia ni mathomo na nie ndi determine na nitwagite na mwihoko na mwihitwo na Ngai ati mandurite nyingatirwo ni bithi Ngai undeithie ndikanae kuingatwo cukuru ni undu wa kindu kingi na ndikanae guikara na njira itari sawa ndi cukuru ati ndathi cukuru waganu na guku niguo maciari marahoya Ngai mahoyaga Ngai we mane mahoya biu mwana we mathome mundu wingi nturona nikio Ngai teithia ati nani njoke cukuru ni hindi ndathire gucuha na kiria indo ni ukoiro karacio uhoro ucio ri ugakorwo tari mwega nie ngigithi kuria cukuru anake ni ndamera makinjira
ni sawa haha tikire otherwise ni tukwendete muno Macha no riu ri tutigire waikaro kawaida tutigire uhoro ucio riu ni tuguthi tukaria sapa tugacoka riu tugathi preps we Macha wingire o haria no twe no guthoma arafu roka yaku utige uhingurite riu ureke tukubange Macha preps ni yathira gitigara ko uria ngwiritwo hingure na ngiro uthi ukome gitanda gakome haria urakomaga uthi ukome gitanda fulani so tukiuma preps tugithi prayer room tukihoya muno kawaida na nie ngithi toro ndathi toro o haria ngerirwo ngome mafuku anake ri ni matigirwo mamabanga wega na maruta indo iria ciothe ndatigite roka-ini cio kona cio ithanduku riakwa nario ri ni njerirwo nario hingure uthi hingure ithanduku riu riaku hingure wigirire uri rwa iguru mafuku moka mabangwo matirithi ya bangwo wega cia kunjwo macuka na cia hitho wega ngithie ngeigirira anake aya manjukirire kindu thaa 8 cia utuku mabanganite wega biu ati we haria uriuka urika uria haria turigwika uria turigukiriria guku kwagirire no wona nginya ni ndathithinda ngociria wina kiundu kiho kia umurio wa muthemba muno tondu ni ti kawaida yako guthithina na wona ni thithinire ndokiririo 8 anake mabanganite ati ngai mwega ndomwiria nie ndakomaga ri yani imbite mutito na andu aria aganu ri ni macini ikagira na hau ni hathondeketwo kapanya ruti riu ni marugaga magagithi maundu mao na kuu githakare maragithi kiria makaingira githakare angi magakihota kumira na kuu town gacira kau noko twagereire ndomu ri murango wa ndomu no akiona security right ri yahoragirio mwena wa na thiini na riu ndomu cie hare ciarire so kaingi masoja namo makoragwo kuria rugongo riu no mekona anake mabanganite ati hewa kumidora thitima ahoria thitima oguo ri security right ire ihaha njari yambe hore yarikie kuhora ri ne murango wa ndomu niguo uyu na murango haha oguo uyu ahorie thitima ahihinya ya hora ri ithu anake aya kindu anake twendi ri turoka wigonyete oguo ihenya shwa twarikie kwigonya oguo ri riu na itutia ndomu na thutha tuingire mutito o mundu uria ona mundu wa muico ni eherari akie so koguo soja agiuka ri soja makiambia niki thitimere yagia na thina kari atia makiuga tari guka marore ri yagira iyo yagira pengine ni kasida ya fuse tukiingira githaka ndatwario tukingirugio mutito tugicoka tukiruga mukira he mwanake wetagwo Mwangi na kwao kwari Thika by the way na guku ka Mwangi onetagwo Thikamani akiro we Thikamani ri we ni urari na leave out ni urahoete rutha ngagicagi kwanyu Thika nga kwina nduri ni urenda guthi na nduri nayo we ni ugoka gutuhe report ya Macha kana ni arakinyire mucii okay inyu mwarekererio mwikira mwena uri ungi ithu twikira mwena uri ungi no ona aya ri ni mambire gututwara muno no riu hagikinya atiri gutena thereruka nigetha tuhote gukorwo twacoka ri riu we Thikamani ri ithanduku na matiri we tindekai nao magicoka riu kiria tamenyire atiriri naho hari icokero ore kwero ahoria thitima atia we umete ni nyumite twagithire na tugikinya mucii gugikinya thinacera twarekirie ithanduku nja pa twina Thikamani na beddings ngiokiria ciari ezi riu twambire guthi toro twambire guthi na Thikamani kinja tugikoma nginya thaa 8 riu kumania na hau ri ngai agigiteithia ngithi kuria na ngiripoti na tukiambiriria guthoma riu ku ni kuo ngukora mundu wetagwo Wangeci wa Kariuki and nikiguire tondu korwo Wangeci wari muru ingiakwa niko make she was just but a very humble girl mwiritu ucio ma ali down to earth lady she was nice she was good uguo korogwe mwega niguo turite mwega kairitu kau nie tondu ndamakorire gwiciria ni mambitie form 1 na ku ndiwe muno tondu twagithomirio mieri iganona nona riu ndaingira nda join kuria kindu mweri wa 3 ugithie na ngai agiteithia mwarimu uri ona performance ciakwa ri ndaheirwo index number 6
nwe are nao ni marekite cia index ru dio no watunyirwo yake ya haha na index ici ri he undu cia mataga thiini wa kigeranio hari gucia ni arimu makimaka ya wewe guku mbere no hetoke no ena ukufote tu ri so ne ndaiyirwo ya haha mbere ndaheirwo number 6 na niĩ ndingĩharĩa 6 ĩno ndingĩhotire nginya kũiyĩra yarĩ mũrango-inĩ hacio na ndingĩhotire kũiyĩra onakĩ niĩ ngĩkĩambĩrĩria gũthoma kũu nakuo Wangeci no akwĩre na nĩ arĩkwĩra in fact kĩrĩa mũndũ eriragĩria rĩ Ngai nĩ amũtuaga tondũ ndakorire Wangeci akiuga niĩ nyendaga gũtuĩka mũmemerekia na ni still kĩũndũ kĩu kĩarĩ thĩinĩ wa ũrenda gũtuĩka mũmemerekia na twambirie kwandĩkithagio nyamũ cietagwo S-writing nĩ mwarimũ wĩho atĩ rekei twandĩke ũhoro wa bũrũri twandĩke ũhoro wa Nairobi ma story ma gĩthũngũ twandĩkaga nake tukandĩka mwarimũ ũrĩa ageka atĩa mwarimũ ũrĩa agatumakĩra so Wangeci arĩ very determined gũtuĩka kĩ a journalist ona nenda acokire kumuona media houses ndaugire ona arĩa he andũ nderaga ngamenya nĩ muona mũirĩtu ũrĩa cukuru niĩ ndakorire kũrĩa ndamũkorire akiuga nyendaga gũgatuĩka mũmemerekia we nawe nĩ gũtuĩka mũmemerekia tondũ rĩrĩ mũmemerekia rĩ rĩu ngũcoka rĩu gũgĩtuĩka rĩu mũmemerekia wa nyĩmbo rĩu ũhoro wakwa heanaga na nĩ ndapuraĩte cukuru nyingĩ ona ĩno ĩ haha Mombasa Road ĩyo ĩ hau ĩno ya Kenya School of Mass Communication KMC ĩyo nĩ ndekĩtwo na ngetwo but unfortunately nĩ ũndũ ũnona rĩu mathĩna mau maingĩ haha ũguo na ngĩambia kũhunjia Ngai mũno cukuru ĩyo in fact Wangeci no akwĩre manjĩtaga pastor na yarĩ kanitha yarĩ cukuru yarĩ under SDA na nĩ SDA nĩ magaga sometimes gũkorwo nĩ maiyũkia andũ mawĩtĩkio maya no niĩ mathikangĩrĩria rĩ nĩ ndaheirwo chance Sabathi tũgĩthiĩ Saturday preacher ahunjia aya na maumaga nja matena rũgama niĩ nĩ ndambaga ngaheo ndagĩka ta 20 ngamba ngahunjia mũhunjia mĩini agacoka akarũga so ngĩhunjia Ngai mũno kũu na ngĩhunjia mũno o nginyagia ndagĩka ya harĩa mũico rĩ o mwarimũ ũyũ rĩ tũtigĩtie ningĩ mweri ũmwe twĩke ũrĩa twĩke kĩgeranio akiona hai mbeca kĩmũndũ gĩkĩ matiga 5,000 iria kĩaingĩrire nacio gũtirĩ kĩndũ arutĩte but still no njokagia ngatho tondũ gũkũ kũngĩ macukuru ĩyo ndiaingatirwo not even once ndiaingatirwo tũtigĩtie mweri ũmwe twĩke kĩgeranio rĩ mũndũ wothe wĩna arĩas mũciĩ na mũtigeka ona mũndũ wĩna nginya ciringi 5 niĩ ona rihaso ndiekire rihaso ndagĩri makiona hai kĩmũndũ gĩkĩ magainĩ gagĩtigwĩka igeranio tũkĩrokera kĩgeranio rũciũ rĩ nĩrĩo ndagĩrirwo ngĩtũmanĩrwo mũciĩ ndakorwo mũgũnda gwatuĩka atĩrĩ kĩgeranio ũyũ no nginyeke koguo nĩ kumĩra mũgũnda kwĩharĩria na gũthiĩ kũrara cukuru nĩgetha tũrokere kĩgeranio niĩ ndirĩ na wasiwasi kĩgeranio ndĩ sawa ona wetha weke kana wage Ngai no mwega niĩ ona tigata gwĩka kana kwaga gwĩka niĩ kwĩtĩkia no mũthĩ ũyũ ngũgĩ witũ na nĩ ũngenagia tondũ nawe nĩ nyonaga nĩ ũrĩ Ngai nĩ wewe mbegũ ya Ngai niĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie Ngai na ngamwĩtĩkia biũ na niĩ gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩnjĩra atĩ ũgũka karata ici ũraigua iraumĩra niĩ njũĩ Ngai ekuo na nĩ arutaga wĩra na nĩ mwĩhokeku na nĩ arutaga wĩra na tiga anyway we will come to that ngĩgĩrwo tũgĩthiĩ rĩu no timetable niĩ ndĩrathiĩ ngarora yaumire hana atĩa tũkambia na kĩna ibuku rĩu ona tigwo gĩkĩ stress mũno no kũhĩtũkĩra kĩgeranio tũgĩka wega na tũkĩrĩkia twarĩkia kĩgeranio rĩ nĩ kwarĩ party yathiagwo Nyahururu town rĩu nona rĩu mabasi maya niĩ nĩ ndaregire ngĩmera niĩ nĩ wega nĩ ihinda rĩu tũkoretwo na inyuĩ thank you all the best angĩkenda nĩ tũkonana na twaga kuonana gũkũ thĩ rĩ ona igũrũ nĩ tũgacemania kũu na Ngai nĩ mwega niĩ ngĩinũka ndainũka rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa thaa ici rĩ igeranio andũ maramenya tondũ maraingĩra poto ya neki mũndũ agakĩona resort hĩndĩ ĩyo no nginya ũngĩambire ũkirie bithi nĩgetha wonio no nake Ngai ũramwĩka ũ kĩgeranio kĩauma rĩ ũcio mũthee wathiĩ Nyahururu town ambire agĩcemania na mwarimũ ũmwe gũcemania ũguo akĩmwĩra Ngai ithe wa macara mwanake atũmakĩtie mũthee arora ũguo nĩ amba hahũka
no nä acoka ona ai må ndå å yå å guo kå makia kwä na gä keno kä ona andå arä a tå reciragia twambä tie nao rä arä a tå koragwo atä ä yo nä yo rä u kau nä ko karegai twaya nä tå menyaga nä ciua betirä amaringä te othe amaringä te karå gamo rä u må thenya nä akä rwo kä rä a ndakä nyita o taåni oro ä yo no megå cemania na å ngä agacokera gastori oka ngai mwanake atũmakĩtie nĩkĩ kũhana ona agĩũka agĩkwĩra agĩũka akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ ndakĩrwo koguo nĩ ndakena na twacokeria Ngai ngatho no rĩrĩ ndirĩ na karatathi kangĩhota kũnjĩkithio na atĩa nĩ ũcio mwaka ũyũ ũngĩ warũmĩrĩire ngiumĩra Nairobi kengwĩre mwendwa wa Ngai Nairobi waumĩra Nairobi ũtoĩ kũrĩa ũrathi no rĩu we haha nĩ ũrakorwo wĩhokete Ngai ũgakorwo ũkĩmenya we Ngai we wareka ngerere ruo rũrũ ruothe gũthoma niĩ nĩ njũĩ wĩ nani na kũu ndathiĩ no ũkanyonia mũnyaka waku niĩ ngiumĩra Nairobi mwana witũ nĩ ndarĩa thĩna Nairobi nĩ ndararĩra Nairobi nĩ ndahũtĩra kuo nĩ ndatarũkĩrwo hĩndĩ ĩmwe nyumĩte taũni ũguo tondũ rĩu uma gwetha wĩra ũguo rĩ he maratũ mendagio we wĩ wa tene kidogo nĩ ũĩ iratũ ciĩtagwo moccasin rĩ he handũ twendagĩrio Mathare 10 handi atĩ gatamĩ karĩa ke haha nĩ ũrona tiko ke haha ona kaũndũ kau ũgeciria nĩ ũgemu no nĩ mekaga magaciha karangi wega mũno na magacicainithia wega mũno twendagĩrio ciringi 50 hĩndĩ ĩmwe thiĩte ũguo rĩ arika ndagũrwo nĩ mami kĩratũ gĩa ciringi 5 we wĩ wa tene na fulana ya ciringi 2 Ngai agocwo na Ngai muoyo na Ngai hinya na we Jehova wombire igũrũ ũtũũre ũthathayagio nĩ ndũrĩrĩ ciothe na iria itakũĩ baba irokomenya biũ tondũ we nĩwe ũtũkinyĩtie haha atĩ ngũgĩa na karatũ kega ka 18,000 wagũrire kũ gaka nĩ ũkondũ wa mwana witũ itonyo rĩrĩa ehumbĩte nĩ ngorerĩa hinya ũcio nĩ wa Ngai ngatho nĩ kũrĩ we Ngai thiĩte ũguo nginyũkĩtie rĩ ndoire kĩratũ igũrũ ũguo ngĩtigwo na mbete yake ya kĩratũ rĩu ĩno ndũĩ rĩu rĩ gaka rĩu na igatiagĩũka haha rĩu kahana bangi kana bangiri so mani na nĩ kabara karĩa kena andũ aingĩ rĩu ndarutangire gĩkĩ kanyamũ gaka ngĩkaiga hau ũguo ndũĩ ndikĩrĩ nginya na thogithi ngĩcitiga hau tondũ ndekanga ithabu rĩa ihenya kĩratũ gĩkĩ nĩ gĩa Chwani ĩngĩoya coro ĩno wega tu ona gĩtingĩtumĩka nĩ kũmuthũka ngĩcitiga hau rĩu nĩ ũkũinũka magũrũ na kuma hau rĩu nĩ ka slippers ũngĩkona Chwani ĩngĩ tondũ Chwani ĩyo no gathabarĩ ũngĩkona nĩgetha ningĩ ũgũre karatũ karĩa ka 50 ngĩthiĩ na ngĩrĩa thĩna mũno mwana wa Ngai na niĩ njaragia metegwĩtigĩra na Ngai we mwene nĩoĩ kũrĩa tumanĩtie nake na Ngai nĩoĩ ndithakaga nake niĩ nĩ ona ngĩka maũndũ marĩa mothe ndĩreka ona ũngĩkora ndĩ ikeno-inĩ ciakwa o Ngai kĩrĩkanĩro kĩambĩrĩria-inĩ Ngai kĩambĩrĩria o Ngai ona ndĩ kũrĩa ndĩ o Ngai ona ũngĩngora ndĩ mĩago-inĩ yakwa ya mũtũrĩre ũyũ wa thĩ wa mũhuro wa riũa ona ũkĩrũmaga keki ona o Ngai ona wakora Ngai nĩwe mwene hinya wothe ona wakora ngĩkenera ũrĩa athuri mekenagĩra o Ngai thutha wa kũgiĩka mũno rĩ nĩ ndambirie in fact ngũgĩ niĩ ngĩhoya rĩ niĩ ndithiaga kũhoya aca niĩ thiaga kwaria na baba witũ ithe witũ ũrĩ igũrũ kwaria nake angĩkorwo niĩ mwana wakwa nĩ egũka njĩre baba ndĩrenda ABCD ngamũthikĩrĩria koguo niĩ nĩ Ngai nĩ andutire atĩ nĩ athikagĩrĩria tondũ nake nĩ ndamwĩire we wĩ baba witũ koguo ngĩthi kũhoya ngoragwo ndathi kwaria nake na ti atĩ kũhoya niĩ nĩ njũĩ we Ngai nĩ ũrathikĩrĩria koguo reke njarie nawe nĩ njũĩ nĩ ũthikĩrĩirie Ngai agathikĩrĩria ũguo Ngai nĩ andutire ndĩrĩ o kũu kĩrĩa rĩ rĩu nĩ ndarĩkia kũrĩa thĩna mũno rĩ nĩ ndakinyire mũico na nginya marisoti maya ngĩigua ndarĩ ndĩmacinĩra Thika Road hĩndĩ ĩyo super highway nĩ hĩndĩ yakagwo ama 205 na kũu ndarĩ ndĩmatarũrange na ndĩmacine nĩ kũrakarage rĩu nginya Ngai nĩ andakaria na Ngai akĩndakaria na njĩra nene mũno ndamũragia Ngai ko taiguaga we tondũ nĩ njũĩ hinya waku na wananyonia hinya waku rĩ wananyonia hinya waku na njĩra nene mũno
ndanakuona wewe Ngai nginya handu ngukorwo ni ndwarite o hindi yo ndirathoma macukuru mau hindi ngarwara andu magoka makangeithia na gwitu gukahana ta kwagia maomboresi na andu makona ni ndakua na andu makahana ta maregera mucii ngatwarwo thibitari metereire riboti ire guka ni ati ni ahuruka magoka makerwo ihinda kuite makauga aca ni muratuhenia na Ngai agoka muthenya uyu ungi magakora njikareire orire nie ndisa wa ngamera rehe nyama ndi makanjuria ati ngamera nie turari na Ngai utuku ni arahonirie no horo cio gakinya hau so Ngai ri ni tumanitie nake gathabari kanene muno Ngai turutanitie kuraihu nie ndikihikia miaka ena mami witu ndi munini ni aturite agiyitwo ni mwiri muno ona gutura muoyo no muthi ni Ngai wa muturirie muoyo ona ucio wi thutha wakwa ndongire 1988 mwana ucio ndongire tondu mami athainitio ni mwiri nginya handu hindi imwe ri mami ri ni akua na ndo ni mami ni ahana ni akua na mbuya ugwo oka akomio haria na ndo itura ri na he andu maragia muno tondu he mundu umwe twina my sister uri mukuru no ithu twari mucie riu ka my sister uri mukuru ri ni ucio ni ya mundu uramenya ni atia na ni ndi munina nini he mutumia umwe augire atiriri Ngai mutihingire ciana icio itikona nyina agituikana ciugo icio ni ndacinyitire ona ndi munini by then I was 4 years hingira ciana icio nigetha itikona nyina agituikana na tukingio na ku sitting room tukihingirwo nderire Ngai teithia mami ndagaku teithia na tukira na tukuhoya tutahingite maitho na mami akihona o hau ni twacoka o hindi oro ri ni twathie kwagia gatharini o hindi thuko ni ta igire hagia gatharini mami athie agitwaragwo thibitari kliniki na Ikuru nyumba ri agia ni micere matata na andu marega mambia kuria ki mami akunite ugo gakona ini nigetha acoke atwarwo Nyahururu I mean na Ikuru thibitari nie ngirega kuria nyama icio na ndari mwana wa miaka ena ngiorio niki uyu ndararia ngimera ca inywe mutiri andu wega muraria nyama na chapati handu ha muhoere mami ahone na Ngai ni ari hinya kuu na kuonda gikeo gugituika kigongona makihoera mami nginya ruo ruria ari na ruo rukiamba rugithi tondu maugire Ngai ni ari akuhitukira mwana uriku hau ti hotuma nie ni twagianira na Ngai Nairobi ndambie kumuria Ngai we tondu ni njui hinya waku ri urare kanyaririke niki kai urutaga wira ati ona we Ngai kai urutaga wira ati kai ukenaga tukinyaririka nie ndageragira mbuciri mwana witu hindi yo ndarire thuko igiri ngona rume marite karaini mbuciri-ini ngoria Ngai atiri Ngai yani aya umahete irio ukamakiririria nyama ukamongerera nginya miago ya nyama ni ira ni ndarire na ndathi muci ndio kira ndirathi kure no mai me hau no mai mutungi wa mai na kamukebe ga cumbe aikono enda kunjuraga njuragani riu ri utarakinjika wega ona we ngatita unyendete nie ndurahe ona ki ndaragio ni mbembe ya ciringi ithano tondu ndatinangagirio mandathi twetagwo guchafuirwo itago chafu gekirwo gathufu ka makeruro ni makeruro ugacoka riri ukauga nyongerera gathufu na tithufu ena bata naguo ni kindu gitagwo tuboco turia tungigwa handu hariku ni muthenya uria wathi wakora gutire indathi ri no wethire andu aya mahindi choma utinirio ya ngovu utinirio ya king'ori riu ri nigetha riri wiki atia ukirare we hau ri ngira Ngai na inywe muthikiriria wa Karanja ngugi wa Karanja MCTV Ngai ekona Ngai ni ari hinya na hindi ri urahoya Ngai ni aiguaga na ndukanakue ngoro no ngikorwo nyaririkite atia ona ngikorwo gereire maundu mahana atia tondu hindi no ndi cukuru ndirahunjiria andu ndameraga Ngai ni ekaga Ngai ni ari hinya Ngai ni kiambiriria niwe Alpha na Omega kiambiriria nginya muico no ndiracokaga ngeyuria ciuria atiriri tondu ndahunjiria ndamera uria Ngai aringaga ciama ri Kai ni ataraningira no ndekaga atia so ono ngikorwo uhoyaga Ngai no kahoya na ndurona ati ta urekirwo ndu ni Ngai na mbere kuhoya Ngai na ndukage kuhunjia Ngai ndukage kwaria ndeto njega cia Ngai ati tondu we wina thina ati urera andu Ngai ni ahonanagia no we wina cancer acha Ngai nioi niki winayo na niwe wina mubango waku niwe wina mubango iguru riaku wethi na mbere kuhunjia Ngai no nene wake na hinya wake no matter what you are passing through nie ndakinyire handu ngira Ngai mana maria mariago ni ciana cia Israeli nie ni njui mari okuo ona okorwo ndiri na irio cia kuigana nie ndikaria irio guku thi ringi na ndikanyua guku thi ringi muoyo ni waku Ngai ni njui kuita ni uru take me home
na ndikare ngimwira ndikare kana kunyua o we Ngai wi hinya woe muoyo wakwa moyo ni waku ndire na rutha rwaku take me home woe ndahoire mahoya mau muthenya wa mbere inyu muthakaga na Ngai mutitige Ngai ndari itheru muthenya wa mbere ngihoya mahoya mau ndauga Ngai okorwo ni kuringo ni ngari well and good okorwo ni kurwara na ndukareke ndware indwari nene ureke ndwara nge umuthi rucio ngue okorwo ni gukoma na ndikokire o njira iria Ngai ungihuthira unjoe andu ni makuhoyaga ringi mahoya magakorwo ni andu aingi mena marenda mateithie nie ndoka na ihoya very special aboro rangere yakwa ritire na jamu riakwa ritire na jamu no ukinjoya oro kunjoya ndirakwira uhe ngari kana migunda kana gia kuria o kuhoria o kuhoria nduhorie muthenya wa mbere wa kere wa gatatu utuko gatagati mwana witu ni umuthi uyu ingiigua ngugi tondu ni njui ni mwitikitie Ngai njigua Ngai ni ekwaria haha ungirigwo kuria ndathi ndingirugama haha ndingirugama oguo andu maringaga ithero makauga Ngai ati Ngai nyanjariirie ati Ngai ndugatumane Ngai ukana Ngai mwaragi ure mutoi Ngai reke akwaririe na roho wake akuonie cioneki atume mundu ta ngugi ihoya ririo kuhoete ngugi wone yari story wone na ihoya riracokio Ngai atumire njira icio no Ngai ndagoke ndukanareke nduhoyaga Ngai ndakana gukuhiriria we ndiguka haha thiko ya gatatu tuko gatagati ri ndiari na tha no ni ngeraga gugigathereruka ri ona thimu ndiari ati ngiarorire Ngai nyonaga ta kwari tha 8 kana 9 uguo no ndioi wega Ngai anyingiririe kioneki-ini kana kiroto-ini akindwara gwitu gicagi hindi yo mathanduku maigagirirwo kametha ngionio gathanduku kaigiriga very simple casket kaigirirwo kametha-ini mathiko makwa mekirwo na less than 5 minutes ninge ngiona ni koywo ona ndikona gakioyo ndonio mbica ithanduku nirio riria na ngiona nini ndi thiini kona ya mugunda handu gakona-ini ngiona ningi irire irima na ngiona garigiceirio ni ciruru cia andu itangikwira ari undi ahotire kuma identify no ni ndona aya ni andu marigiceirie ngiona ithanduku rikiharurukio na ithanduku na no ndirona Ngai ni aranyonia na guku nja ngona andu aria mandigiceirie na ngeyona haria thi riakinyio thi ri mugambo wa Ngai uria waririe mwana witu ona umothe ndirikanaga scenario iyo Ngai naina hinya wa Ngai kana mugambo wa ni ndaremirwo kwitiria Musa ugire ni arenda kuona Ngai we tuturite unjaririe ndire ndakuona Musa nake ri aria Ngai eyumiririe na yonire amoni eyumiririe na haha oguo ri Musa ari hakwe kura maitho Ngai mugambo wa Ngai ukiario kiuga riu tondu ni wathi kuu tiri-ini ri kuu wina uteithio riku kuu no hote kungoca nini njui kuria ngutwaraga kuma ati riu tondu ni wathie ndambirie gushake kiroto-ini uguo mugambo ucio kiugo kia mbere uguo ati riu ni wanyinainirie muno uguo hare warikia nini njui kuria ngutwaraga ri ndirio hare kiroto-ini ri ndageririe uria nguringa ithanduku ni ndona ni urimu riu ni urimu nyuma naguo ndona ni mandathi tiri-ini gutiri uteithio ndi naguo ngigeria kuringa ithanduku ngitiga ni ndaringa roof no fortunately ri ngikora ndaringa murengeti na ndawikia na kuu na ndacoka in a normal state but the funny thing is na ndiambirie kuinainira kiroto-ini ndainainirie uguo nginya gugithereruka uguo ni nemirwo gucokana gugithereruka ndirageria gukaya tondu riu ona niu ni njokire riu hakiri riu ona ndigahoya gukua ki mentality kiria gia gukua riu ni kieherire ndageregia riu gukaya nigetha neighbors maume mandware thibitari no ndirahota ngeinaina mathaa ma kindu thaa 3 uguo ri hau niho ndacokeire ngiona riu ndambia kuinaina kahora nginya ngicokana kwambiriria hau ndambirie kuhoya Ngai anjohere that same very day ndatindire nyumba ngihoya Ngai ni ndahera ndirahoya mahoya morimu we ni we uwi kuria undwaraga ni we uwi kuria undwaraga no muthi ngugi nie tondu no thiaga mundu agekora mathina-ini nie
njokaga hau he Ngai we Ngai ni wewe kure undwaraga ndigutinda ngigia we ni wewe kure undwaraga ndatindire mucie ngihera muthenya uyu ngiri mawira ndethete mawira ngetha mawira ri ndaingiririo handu ngikora mutumia wira ndore athi kumwariria githungu ndamwaria githungu nake aranjariria gikuyu na huruke kwega kuraga akinjira riu haha ri hatire na nafasi ngimuthaitha muno ona ni anjuririe heia kwanza ndirikana mutumia ucio tondu ndakorire ikarire handu iguru uguo ndambia kwaria githungu andorire uguo agitheka akeinama agita madamu wari hau ani igue aigo guo niki tondu riu ri wira uria ndirathi hare kuria ri ndurabatarania ithungu icio ndoka kwiyarithia handu hariku hindi yo nie ndungite gacati uguo riu uguo gataruku haha kara no ni ndikahurite wega muno ngiyarithia ithungu ciakwa riu ndaigua uria ari haha no menye ndungimwira uru ri ngigwa ngiambia kumwira gikwaria na gikuyu akinjira riu ri he mundu urathi rucio ko kwina gicagi kaundu ri thuku ithatu no umunyitirire thuku icio ithatu oka ri wihe miha ngimwira ni sawa na ngirwo ndoke kundu guku ndandikwo wira uyu ri ni twaheagwo breakfast kindu thaa ithatu-ini uguo ri no nywe cai na kandathi ranji no twaheagwo na thaa 10 utenaumira ri ni wariaga cabaci na cai we ukiri mbere no riu ngaragu yakwa ni yathira ngaragu ni yathira ndarihagwo ciringi 100 igana riri rimwe ri riari inene muno tondu he handu gukorwo ngari ri tukuoera 10 kiroko ga 10 kundu twacuhagirira cia 10 na hwaini ri he kabisi twathiaga kuoya steel cia 10 so ni ndahonokagia ite na ite ici ndahonokia ri nona kuri ona matip customer iroka igakuhe tip ikahe tip so ni wakoraga ni wararia igana thutha wa thuku cigana ona ri gituo riu ndikacia kurugamagirira riu mutumia uyu riri atari ku ni mona kimundu giki gisawa tondu customer ile ciokaga hau ri in fact ndandiko nderitwo ni kwari na service yao fago na kuunja riu nderitwo waroka kiroko ukambia gutwara kindu handu fulani ikiuga kinya thaa thita ugacoka guku gatha gaka ka prime wa we no ri ya thaa thita mugwanja-ini ri customer ici ciokaga kuu ri cikiambia kuria madamu cia atiriri mwanake uramurutire ku niki hapana ungigia naye ri tiga andu aya twendi wi nao wira ni ukuruteka ungigia oeri toyo ona ndungibataraga so ngirutwo na kuunja riu ngituo maini thiini no ho riu thutha wa kahinda kanini tu ndaingirio mbeca-ini na mwene riria atari kuo ngakorwo ni riu overall ku ngiongererwo kibao riu ngiambia kuheo 120 hau niho ndathire ngihingura bengi imwe te kugweta tondu matikirihite kimenyithia guku kwa TV no hurani ngihingura account na ngiapply ATM urutage nayo ki mang'ore ciringi ciite ciringi ite ndekaga atiriri ni undu wa aibu nona hindi no gutari mobile banking ri andu mathiaga makiandikaga hari uguo nigetha riu ukandika ukakunja tubeca twaku karuthinga ukarugeithia gakamerio kabahasha ugakiuga hari riu we ugethiira ugeturira ni ndonaga aibu tondu ndathiringi guikia gachwani riu ri he itonga cietereire wandike mandiko ikurorete igacoka ikona waikia 50 riu kaundu kau ngona ni ndarehaga heshima ndogo riu ndathiaga haria ngoya tubahasha ta 10 na turatathi twa kwandika riu ndebangagira na kuu ngandika nyandikite na ngaikia chwani yakwa ngoka ni ndathiaga direct ATM na mwako githira ndambirie ndathi ngarora hena 5,000 uguo hindi riu ndahota nginya riu gukorwo ndirariha nyumba hatari nginya kuhingicika riu ndirio wira-ini uria kuria ri riu noho ningi ngucoka ngapply kambuni-ini ingi riu kambuni nene niko ndirakwira ndangurire gukwira atiriri nie ndiambaga guthomera maundu njokaga guthoma rita ngai murutire wa wira wa ngai no wa itihanaine kambuni iria njikarite hindi imwe ni ndirikanaga ri o gikauta-ini kiria ndakorete mutumia uria ri kinjira ndu apply kuna karamu kaka ngiandika marua ngithi ngineana ona ndirikanaga ndatumirire njira iriku no ni makinyire kuria matiaikarire muno ngigwa ndahurirwo thimu ngirwo na Tuesday ri kwina interview goka hakiri ciakwa ikinjira Tuesday ri yari ngahingica mutumia uyu ndimwire atiriri ahe rutha ithaa rimwe
ahero thaitha rimwe he handu ndirenda gukinya ndi wega ndimwire ndathi interview na ndi wea-ini ndimuhingice ndimwire he handu ndirenda gukinya he rutha rwa ithaa rimwe ndeciragia interview ri within 1 hour ri nigukorwo nake Ngai uramwita u uhoro ucio tena kinya riu Tuesday ri mutumia uria ri ucio waingirwo ni Ngai agioka akinjira maca kundu guku gutirigite gugekwo general cleaning Tuesday ni turahinga uyu korwo wi free ndi free tukahinga we ogokorwo acita ametaga imundu ugokorwo gamirire imundu ici ugoko cihingurire nie ni ndirathi gwitu Nyeri ugoko hingurire imundu ici interview ndathire ngikora no na riu ni ndatwika free kogo ndahingura ri andu thambia we guthambia guku kiki nie ngeho ni ndiroka ndathire ngikora interview kuria twi andu ta 70 na murathio 1111 na mweterere resort the same day the very same day nie ndaingirire ndi namba 6 ona wa mbere aingira akombirirwo ni andu unaurizwa nini nie ndaikarite handu kando ndiika ongira Ngai we Ngai ni unjui njititwo hindi yo ni nie ndathire nugamite oguo itari ona ki ndaroraga mangona andu uko ni amekiraga tukiri oguo mundu ena faira oguo mundu ena madocument mani na thuti na taimani ndi haria ndinyitanire oguo ngono ucio ni auma akombirirwo wanauliza nini nie njikarite uguo no ngaidire we Ngai ma ni unju wanjirire ni wikure undwaraga we nie gutire kindu ndina kio nginya moko tigo ira ndatumire CV-ini ndetirwo ndi namba 6 ndetu ndi namba 6 nginya director wa kambuni iyo ri ngithi ari hare no nie ndia moi tukiambia kwaria uguo na githungu story igicika ndekirwo interview na Gikuyu story ru ni yacika mambia gutheka niona ngiuma hau ngirwo uma maca riu ri ona ni mwene wa njeri riu ndacokire kumenya niwe mwene kambuni ri takinya maca ni watukenia uma na hau ni tugugwita riu ni ndaumire ngoro yakwa ithe ndaumire ithe ndamenyaga andu acio kuringana na ore ndatiga hau twaria ri aca hwaini tukiambia gwitwo fulani twetirwo andu ta 20 fulani igieni na hapa inywe agire thie iye ni tukumuhurira thimu tugikibango mukaroka riu Thursday muroke wira tukiroka wira ucio wakoragwo na department nyingi na head department imwe yetagwo Jesse no nginya ngiambire kumigerera na yari nditwitwo staff no nie ni makirwo no nginya ngiamigereire no direct andu mathiaga nake 20 muthenya uyu ngiri mwatindo muthiri uri ungi mugakora mu 10 ucio ungi mugakora muri ata ni morire director uyu ni atumaga manager mwanake uri uretagwo Maca muthimu mwiri ndaraikara kuu muno na nituramurora no nie ni ndauga kuva kupona ndi guku okorwo ni gukua ngukwira guku ndaikarire muno ngicoka ngikio ngari-ini uguo ngicoka ngitwarwo Maini thiini wa mwaka umwe ri ndahaicirio ngathi maita kwambia kupurumutwo ni ndarutwo kuria Jesse ndaingirio ngari-ini ndatwarwo kuria department 1 ndatuo supervisor ndatuo cashier ndatuo supervisor riu nginya ku management besa itikingihire hindi yo mang'otore ni maingihire no ti maingi muno no riu ri Ngai ni ari hinya mwana witu nguga ni ari hinya niki mwarimu oro uria wanyonirie mugongo riu ndirakuhe rugano riu ndirarikana mwarimu uria mwaikaria ithaa ikwira atiriri githomo giaku ni giathira giakinya muico riu ni thutha wa kindu miaka 10 kindu miaka ndageragia gutara ngona 12 years 12 hau uguo mwarimu oro uria ri kiroko kimwe ri ucio hakiri cia njira atiriri macani yaji ikatiriri wiringe thuti ni kaingĩ ndenda gũika rĩu nĩ nginyire kũrĩa management-inĩ ndienda andũ matinde makĩmenya designation yakwa kana kĩ so ndenda gũikara ũguo rĩrĩ mũndũ habo tondũ nĩ ndathomete maandĩko marĩa maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ayubu nĩ Ayubu cigana Ayubu kĩbaũ kwambĩrĩria 6 nginya 7 yugaga atĩrĩrĩ na andũ arĩa aganu ona kũngĩkinya mwĩtĩo wao no wambate ũhutie matu magathira ota mai mao in fact mairagwo magatoma ota mai mao riu horo wa kwiyambararia kana kwenda kwigiriri nie nyenda gwika mundu very habo so Ngai ukuria undute ndenda gwikara uguo maica mahoreru ugikira thuti Ngai kenjere kira thuti hakiri kanjira cha wacha kuweka ngigwa nenda tuka fully convinced ngitheca thuti acha kira tai
gathuti gatainge theca tai ucio ndakinya wabici hakiri kinjira ca umuthe ikira tagi nona tagi iria cia wira-ini hakiri kinjira ca ndukae gwikira ndacokeire tagi yo nyumite ngikira no ru ndamekirire inside out ngimikomio ndamikomia uu ri ndarikia kumikomia riu nie ngingira operation ini ciakwa twaruta wira uguo ndirikana ndari handu stairs ini uguo njikare ino ni floor fulani uguo riu njikarite hathimeire uria wira urarutwo na hare ni hari na karampu ndonire mwarimu uria ambatite karampu-ini kari uguo ni ndaroretie maitho uguo nake ri aumiririe maitho uguo ona ndarorire thi maitho makwa na make makirora na uguo okire direct atainamite uguo nginya haria ndari kanua karia kaigire ndukahota kanua karia kaugire ndikahota Jehova no agakahuthira kukenyere koiga wi murathime haleluya guguthia atia ucio mwarimu akinya anjuririe Macharia, are you the one? Kimwira, of course yes, I'm the one. Mwarimu akijira, you mean you went even to college? Yes, unamaanisha Macharia wathire nginya college ona thutha wakwa gukwira githomo giaku ni nginya Kimwira, of course yes. Akijuria atiriri designation yaku ni iriku kanyamu karia ri no gango gikiwe ni aguka atibange gikagarura agithoma akasoma ribo arikia guthoma ribo ri mwarimu ucio no iromo ciainainire uguo akinjira ni aritaire na riu ahunjagie Murang'ari ainainaga uguo na nini ndaritaire kai hunjagie Murang'a ngimwira mwarimu ni wega kiugo kia Ngai ni kihunjio na giture Ngai agocetwo gicoka muhuko ndari na ngiri ngimwira mwarimu uthi unywe cai no uria Ngai operate kuria uria ngonyariirikite ngithoma na ndakwa ngona mwarimu wanje githomo giaku ni giakinya muico we uratuthikiria no gatwirorera it doesn't matter what you are passing situation ire wina kana uria andu anyu mana ugati ngugi ndakahota kahari ndakahota kagoni ndakahota acha iyo ni miario ya andu he kiria Ngai akoragwo agutwite ati no na no nginya gakunengera we urararira umuthi urararira na andu makauga we cokora acio ni andu marauga ni tuno twao turauga no kanwa ka Ngai karauga we muhotani we we urwarite ndagitari kauga ndungihona ni ndagitari ciugire uguo ti Ngai waugire ni ndagitari ciugire ndungihona andu maugire ni warwara cancer ni andu maugire na ndagitari ithimo ikiuga no he uria Ngai arauga rucio rwaku ni runene rucio rwaku ni runene maica maku matire moko-ini ma mundu ko maica maku ngugi me moko-ini makwa no tuthi tuhingicane uria andu mahingicanaga ndimamindore no Ngai makagio ni uria Ngai arauga ndukana makio ni ya Macharia na akahari na ngugi ati wewe cokora we nduhana undu ni andu mauga uguo ira Ngai we niwe wanyumbire ti mundu wanyumbire ti mundu we wanyumbire ni Ngai wanyumbire riu ri kiugo kia mundu kia muico kina Ngai gucoka kurikiriria na ndindaigua kiuga handu wanahikania riu ri riu kuwira ni ndakiruta na ndagicoka riu nona ni ugikinyire riu kuria iguru na mundu mugi we na hakiri ri riu to ugagikinya ukiongagirira ABC uguo riu ri ugikinyire kuria iguru ri ni ugukioya kambuni yene na to ukiambia gucorota mundu wina hakiri na ndirio kuria ri riu professor ri atwambirie kuingira uguo ri ni ndahotirie Ngai akindeire gwitwara college githoma hindi yo in fact nona hindi yo ginya ndirathi ngatuo kacia ndiratuo thakage na computer wajirie we wamba kuruta wira githomo gigoka thutha nie ndatuirwo kacia na no ndaregete manager wari kwa kinjira yaca no ginya witikire ngimera he ihinda ngikara mieri kadha magicoka ringi na supervisor we no ginya twike kacia ni ndagitikirire na makiguide muno ngiuga ni sawa ndambirie kuhura macini computer itamithomeire ndambirie gutumira computer ni itari ndathomera computer and I was the best cashier by then ale majoi ni moi tondu na haki andu makiwe kuria ndarutaga wira ni mangoraga kuria ndakiandikitwo I was the best cashier ndiathiaga shoti ndiathiaga excess ni ndahuraga macini imwe nginya milioni 2 na ngathie ngi excess ya ciringi 5 andu magatukanirwo muno customer cio maga anyway ni Ngai kwenda riu ngikiuma ku riu ni ndagicora ndi mundu Ngai agiteithitie na hakiri na riu ni thomire riu ngiambia gukia maundu makwa no ndaina ndirio kuu
no ndaina ciro wa nyau riu hau ni ho njukite riu ri na ni ndambiriria maundu mangi makwa ndiri o kuu na riu ndakiricaini wira na twatigana na ene kambuni yo wega ona umuthi twi ndugu nene nao ene kambuni iyo ndaumire o ku na ite iyo ni ndaina atia he rwimbo rwakwa rwa mbere ndainite 2011 rwainagwo atiriri nĩ mamundu kũra ndatungaga wa ndugu kuona nĩ macaria ndaheirwo wĩra kũrĩa ndaheirwo rũtha kũrĩa ndarutaga wĩra ngĩona njikũrũke gĩcũa-inĩ Mombatha kwĩrĩra ihoreru nĩ ndaumagarire na mbathi ĩmwe ya ũtukũ na ngĩkinya wega nĩ atiai na ngĩkinya wega ngetha nyũmba ĩmwe ya gũkoma niĩ hurũke no ndaceka indo ciakwa ngĩona harĩ imwe ndatigĩte mbathi-inĩ na ciro wa nyau niwe wandururia ndana ta kĩgege na ciro wa nyau niwe wandururia ndana ta kĩgege. What happened? Rĩu rĩ ndĩrĩ kũrĩa ũguo rĩ na andũ manyite wega mũno rũgano rũrũ ndĩrenda kũheana ona njĩra nguhĩ mũno nigetha still andũ merute. Ng'ano iria iheanagwo rĩ ciheanagwo nigetha andũ makeruta na magethoma nacio. Thoma na ibuku rĩene tiga kwenda gũgathomana rĩaku. Ndĩraria ũguo nĩkĩ? He andũ macemanagia na gũkũ ikena-inĩ mĩkawa-inĩ na kũrĩa kũngĩ ukona dem ukona chari ukauga nimemumark no nduramenya mundu ucio mwendanira kirabu nake kana kuria mwendanira kana ngari-ini kana kuri ndumui makiria ya muthenya ucio muonana ndui rugano rwake. What happened this time? Rugano ruru nguheana mwirute naru ni ndaikuruka riona mwathani Jesu ni aragia na ngerekano nigetha andu merute na ndagikuruka Mombatha. Ndaikuruka Mombatha ri hetwo ribu ri ndagikuruka na mbathi ndakinya Kianda. Gukinya Kianda otogwo igwa ngeina ri ni ndetha nyumba ĩmwe ya gũkoma no ndona heka muhuko kariganĩire. Heka muhuko thĩinĩ wa bagi ĩno na gaki heka mwanga kariganĩire. Watiga ngari? Ndatiga ngari-inĩ. Rĩu rĩ nĩ wonete kĩndũ watiga na ituambie gwĩciria ũrĩa ũgũcokera. Niho ngũgĩcemania na mũirĩtu wetagwo Ciro wa Nyau mũkũrĩa ngĩkĩĩra Ciro wa Nyau ũyũ rĩ kaka nini ndo andu akuma na guku bara ri kure ni wonekaga huyu ni fala uyu ti wa uyu ti umwe witu nini ngikimuhe karugano gakwa na hindu he ageni akonjuria na rithiti bathi ni iriku riu ti ora kiambia kwihuti ugo gagikora rithiti nake uyu ri ndarakimenya ici bathi cikoragwo hana kure mwembe uguo akikindwara riu ni agika uria na bagi tugikimirikava tukikimioya no riu ni agituika na ni muiritu mwega wa maito ni nyarari nyarari ni kuria riu no cio wi hau mbere ya nyarari riu ni na hau nitago ni nyoko ni mundurume kana ni ati no okay tuge ni nyarari nyarari iyo wewe nyoko wa Jeri wewe wa China ni ati ana riu ino ni nyarari ni nyarari ni kiumbe kiho mzigo ihiga riho ria muthemba riu ihiga ni rio riega ni ihiga riu ta mundurume mwana witu ri gukiambia riu gukiigwo kaundu kairitu gaka ingi tungicania na mbogo na kori githike maundu-ini mau niko higireire maundu-ini mariku so ni tugukiaria oguo ni twagigithii nginya kuria waku ni kuria riu mukawa-ini riu ni kaheriri riu mundu ni ndakena riu mundu ugukinyonia nginya ona tigo ona mundu uyu gutwara ukarika bagi na ni kuonia ku maisha maikaraga kunyonia kuria maisha ma beach na kiuguo riu uyu ni atuika murata wakwa ni twakiendana na ndugu ino ri oya muthenya umwe riu ni agikiriruka tondu na ni ngiumire guku ndirio munogu na we munyotu we munyotu ati
mwanake nä akinyotoke basi riu nä twageikara riu nä twakimenya na ona agituika riu nä ta murata wakwa na nä ta turaumite nake Nairobi nä twaikarire kuu o akikinyonagia ngicokie ngatho tondu no akinyonirie kuu Maisha beach-inĩ icio ndiaciũĩ na agĩkĩnjeria kuu ihinda riu ndaikarire kuu riu harĩa rĩ no ũrĩa ũngĩkĩringaga mũndũ itherũ na tondu ndĩrathiĩ okeri na to tukiambate ũguo ata wewe wanakorwo Nairobi hapana tuthiga kuoni Nairobi na tũngĩthinga gĩkuonie Nairobi so mũirĩtu rĩ ndekurega she didn't object no tukiambate riu muthenya ũrĩa no wagĩkinya na tũgĩkĩbanga riu ona nĩ tũgĩthire twagata hĩndĩ rĩu mũraikara nyũmba ĩmwe ĩ nĩ mũkawa tũtikĩrĩ o harĩa niĩ ndikĩhanire o kamũthuri fulani kwa ndagĩka ĩyo riu kwa ndagĩka ĩyo gathuri gacugurikĩre gathuri na nĩwona riu kũrĩa kaumĩte hunyo-inĩ na ndũ na kĩ nĩ kona kipusa riu nĩ kona kipusa kipusa ndio hii Maimuna Maimuna na riu neti tukiambate tugikiambata no riu twakiambata ndigetha riri agĩũkĩone Nairobi ũguo in fact ona ngĩmwĩra ũguo niĩ harĩa ona no itherũ ndamba nĩ tarĩ itherũ ndwĩ no abe akĩgwatĩrio no nake agĩkĩgwatĩrio horo ũcio na tondũ rĩu ũguo ndigũcoka gũkĩmwĩra aca na iti ningiumĩre no horo ndũgũgĩcoka wone nĩ atuĩka serious atĩ rĩu gũkĩmwĩra pana nilikuwa tu na joke aca yona nĩ tũgĩthika twakiambata karĩ kĩ na ende gũkĩambata acoke ikũrũke tũgĩgĩũka rĩu twambata rĩ nini ndakiambata na kipusa ndapata na kipusa rĩ na tũgũgĩũka rĩu tũgĩkinye mũciĩ rĩu nĩgetha rĩu ũgĩke introduction ũyũ nake nĩ mũrata wakwa twakĩonanĩra kĩanda ona gũtirĩ gũtarĩria maũndũ maingĩ no rĩu ũkona rĩu aciari rĩ ũrĩa maroranga rĩ makaiga ũkona matina nĩ wona handũ haha rĩ haha no we mũiki nĩ mũthaka urauga guthakara kana nĩ atĩ urauga we cirwanya guo no muthi korwo kagwe haha rĩ nginya hari ũyũ ũrona haha rĩ ũgũkĩona nginya kamera nĩ alemirwo nginya kũgereka harĩa harĩ hagĩ nĩambia kũinaina nginya njara tũkĩambata ũyũ nĩ mũrata wakwa tũronanĩire kũrĩa nĩ mũrata ũguo oka gũkĩona gũkũ kamũira akĩharũrũkĩte tũrona werĩ ona kana no mũrata oka gũkĩambata gũkũ ndarĩ oka rĩngĩ acoke kwao we ndũrona haha hena caitani we nĩ wamba wa maka mũgeni ona ũgĩtwarĩte kwanyu ona ndũrĩ wakiuga no mũrata wambia kwĩrwo haha ndũrona hena caitani rĩ nĩ ndambia gũtukana ndĩrarigwo atĩ haha nĩ atĩa caitani atĩa so ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona ndũngũkorwo ũgĩkenio nĩ ciugo iria mũciari arakwe nĩ wamũrakarĩra no kũmũrakarĩra tondũ warigwo atĩrĩrĩ mũiki mũraikara nake gathigũkũ mũrarĩa nake na wĩ sawa kari nginya ningĩ ũgwete gathigũkũ na ndikũkĩonania atĩrĩrĩ the relationship is intimate nĩ nyite ũrĩa ũraigua haha ũrĩa ndoĩ nĩkĩo wĩtagwo mama wa mũrĩwe ndũrĩ mũndũ mwega no ũkĩrĩ o mwega maũndũ rĩu rĩ gũgũthiĩ atĩa rĩu rĩ nĩ twambire kũgiana na aciari harĩa nĩkĩ mũgeni ona ndĩrathire kũrĩa aranyita wega ona aranyonia maũndũ maingĩ kũrĩa rĩu mũgeni ndonyitwo wega anyitwo oro wega onake ũrĩa aranitiritire wega ona gũkũ agĩtiritwo wega no rĩu ngona hatiraingĩrana reke ngwĩre mũgeni siku ya kwanza ya pili ya tatu cirona ningĩambia kuona mũndũ ũyũ rĩ tondũ niĩ ndũrĩte ndĩ mũndũ mũhoi mũno no hĩndĩ ũrakorwo rĩu we ũkahoya rĩu nĩ ihinda rĩa toro ũkahoya mũndũ ũyũ angatite haha no rĩu rĩ ũgacoka ũkanyitwo nĩ toro wanyitwo nĩ toro rĩ hakiri igakwĩra rĩu ũgĩũkĩra mũthenya ũngĩ hakiri ĩkwĩraga atĩrĩrĩ ndĩrarĩ kĩroto-inĩ ũrĩa mũndũ aciuma hapana nĩ ũrona kona hapana wonete kaũndũ ningĩ ũgacoka ndũrarĩkiria wega biũ ũgacoka ũgakoma toro mwega rĩ ũhanaga o tarĩ kũrota ũrarota mũndũ ndĩtakĩ ũcio nake rĩu ningĩ nĩ ambĩrĩria wana cirũ nĩ agũcomoka ũguo atacirĩ kĩroko ũguo kuona nĩ Kai athiĩ kũ igũcomoka ũguo ndarĩ kĩndũ ũguo rĩu no kĩrĩa ũguo na kĩrĩa akauma akoima kũ rĩu tuge nyũmba rĩ rĩu tuge wĩ harĩa kĩnjani rĩu nenda gũgĩcomoka ũguo ũrĩa kĩraire ũguo ndarĩ no ndaraima nja ya kĩrĩa ya nyũmba nyũmba nĩ ekuma tondũ nĩwona ũrĩa nyũmba cia icagi ciakagwo ĩkĩnja harĩa riko harĩa kĩororo harĩa ũguo rĩu nĩ egũcomoka atarĩ ona kĩ
ja ni no kiria no riu ri kamini skati thuko cia mbere ri ate riu wahera kamini skati uthiaga ha thiruari riu ri niwe wauga agakiuma aciari matikuona riu na makimuona ri riu wona uria aracomoka ta arenda kuingira riko riu ngamucokania na thiini kamwira we hapa ni bara riu ri mbere ukwamba gukorwo giciria atiriri ni maica mare ma Mombatha kuria bici-ini ndwihe uria guikaragwo andu maikaraga ta matari nguo riu ri ukwamba gwiciria atiriri ne toro amenyerete kuria ni tondu amenyerete so ni ukwamba kumuguide no riu ona ni ambirie ni arakombo ni ambia gukomboa tondu riu ri wagerie kumwira hapana ni aguconorire riu wagerie riu gukimwari acha gukuma si vyenye mumezoea kukaa kule hapa ni Nairobi watu hawajazoea hizo ukona ndarake ni ambia riu gukukuma riu ni ambia kuruta kamurera urari uyu nake ndirokire nake gucera thiko ciganona riu ni ambia nginya kungumira mucii undu uria ndiraka kumwira ni ndirona ni ukurehe giconoko nake riu nginya ni kundutira kamurera koguo ni ambirie gukuboa na ino kari ngoma ndirokire nayo omothe ni mwaria rucio okorwo ira araumirite ona kiria ri riu ri na gaka ri riu rucio akaumira ona atari nginya gaka kaiguru rwe kumira ndo igwete uguo hata riu ni kwambia gicagacaga riu ri aciari nao ni mambia kuona uguo riu neti kwambiriria riu ni uretwo apana mundu we ni turakwirite mundu we ndurona nginya riu nginya kungikorwo na mitugo no ti mitugo miega tari ona ni ndambia kuona no riu ri tondu ndarokite guikara no gwiko riu ri ni ngugeria uria gwika atia kira na rihi ona agithiaga maya ni macaitani no nginya kuhoywo so in the very same week fellowship yo ko mucie na tondu aciari ni matagetete na heka undu hare muthenya wa mbere marona ai uyu hena ka gucaitani ka muthemba ri so riu ni mekuhakikisha no nginya Diamond we no gakorwo handu hariku apana nini koguo na githi hare mahoya-ini nitakumuforce aingire kuria kurahoerwo gugikhoyo kengwire mwana witu na andu matikage kuhoya Ngai ona mero ati Ngai anga ndakoragwo kanitha Ngai anga ndundekaga ngatia icio ni parapara gukirikio kuhoyo ri naroneka ona umuthi na karugano kau gagikinya hau na gagikinya aimire ku no we yuigi gikwira ati mwana witu na rugano ruru gikinya hau ndirakuhe rugano rwa miaka 10 na kindu njuri atiriri athie ku riu ndagithio kuria agithie ugukiuga agithie kurutigania ora kana agithie na njira no ni ria kiuma we kai kwi mundu amenyire akiuma ti mundu amenyire akiuma na akiaga nguo ciake ni akuire ona ndui ndari na nguo nyingi no tukuo o twathuko ciga no na tukuo ni atukuire nguo gutire nginya gatami gake oguo gacokire kuoneka onake mahoya me hinya ni watuthurite tondu ni ta Jini no amituthurite riu ri mwana witu ri o rire ugikiguire no mugicamanirie haria kiria-ini ri ndona gukoro ni utwikanirie weru Ngai na ndakwa utagotu na ndo iguaga mutori weru ni mumenyi ndimu yake ni ukumihura ata no we no hure thimu no na riu ha gutiri handu gutiga na mbere ukuhe wahetwo haria o mukimenya na haria namba ya simu ni pe ura mundu ambagia makimenya nari so na mundu uyu mwakorwo mwinake ri so gutiri handu mwakorwo ati thimu yaku ni wambite ukahura nigetha umenye kana ndingira ni wacoka mwoka thuko ici mwoka no na uria gwathie na onawe ri mundu ni egukunogetie hakiri biu acoka gutwika ni agari no utice kuhura na mbeyo ati wonekana ni ingiraga ndungitisha ndungigeria na we gutika undu wa noticete kuona tiko atiriri kwira wendo ni utumumu na riu hani haria wona ati kaire tugake ngiambata nako ri ndarikie kwambata nako no thakoyo wako ndukakenagio ni kiria ta nyoni kiria giothe kimereta metaga ti thahabu tingiambata nako guo gukauga ni thuko cigana ona kamenye ri riu no kubangana turicoka riu nuona uyu ni mundu ingicoka hike in future no twambie riu kubangana uria tungigakihika uria tukuhikania no riu hatina kinya hau na Ngai ni mwega ni munene tugutura tugocete Ngai riu ciro anya worire atia
riu hau ni ho riu ndokire ngeina rwimbo ruu ati ni mamundu kura ndatungaga wa ndugu kuona ni macaria ndaheirwo rutha kuria ndarutaga wira ngiona njikuruke gicua-ini kundu kwirera ihoreru ndaumagarire na mbathi imwe ya utuku na ngikinya wega ngetha nyumba imwe ya gukoma no ndaceka indo ciakwa ngiona he imwe ndatiga teki mbathi-ini cirwanya niwe wa ndururia ndahana ta kigege uhoro ucio waumire hau na mahoya nie njui nimo manyingateire shaitani ucio na agithi kaimana ona umuthi riu ni miaka 10 na kindu ona gutire handu onake ari aciria kuhurira thimu kana ki na tukiuranwo nake kaimana fellowship-ini na niho uraigua nie mwana witu ngiregana na maundu mekuo makoretwo ku ati kanitha-ini gutire ngai kanitha-ini kwina ngai nie ndirarugama ndorete kamera eno ironwo thi ciothe thiini wa maandiko matheru ma ngai ni kwandikitwo ati matuko ma marigiririo ni gugoka anabii a maheni maundu maya me thiini wa public domain ni kanitha ni hure muno na kuga kanitha ni hure ti kuga ati ndirahurwo ni itumi ciho kana irahurwo ni itumi ciho kanitha ni hure muno nona handa ndiragweta ciugo ici tondu ni ndakuonio kaundu gaka gacirwanya ri gathirira fellowship-ini kiugo kia ngai kiugite atiriri hari eri kana atatu ri ona ni baba wanyu ndi hau nigo kiugite kana tigo kiugite ona ha angikorwo ngugitwoka ni undu wa kiugo kia ngai ni egutwika handu hariku fellowship irokwo na kiama gigekika maundu maria megukunania ti andu ndirahura nao ni ucio ti wira wakwa ni nugamaga na kiugo kia ngai kiria Paulo augire ati turwirire kiugo kia ngai ri uhoro wa ma tuhunjia na turuirire ri nie kiugo kia ngai ni kio ndwagirira no ndiruaga na andu na ti ngai njaragiriria ndingihota ndikiqualify kwaririria ngai ni yaragiriria na akeruirira turuagirira kiugo giake weru atiriri kanitha-ini gutire ngai atia kanitha-ini gutire ngai we wauga kanitha gutire ngai tondu woya kanitha niki thiini wa kaundu kau ukiuga kanitha gutire ngai ri urenda kuonania atiriri kanitha ni kinyumba twambe tuwe kanitha kinyumba uguo urenda kuga kanitha kinyumba ri kinyumba gia gitungano mwathani Jesu ri aturaga arutanagira hekaru-ini kinyumba-ini kiu gia gitungano ri kiu urera andu kuu ngai ndakoragwo ri andu maume ri Jesu mwathani uria turumagirira ona atumwake maturite hekaru-ini woka watwira atiriri ihua tariri ri uyu ni muhianano mutifuataga maathani ma ngai tondu mwina mihianano ti tukurumirira maathani ati maathani ni maugite atiriri mutikana korwo na kindu giicuhie maandiko maugite mutikana inamirire kindu giicuhie riu andu aya maroka gutwira ati maathani ri maratwira nginya ihua tariri ri okorwo wiriri we ndui ngai okorwo wina ndwara uguo ri we ndui ngai no gukira andu baraiga atiriri ni wega mundu kwimenyera ngai personally riu niho njukite twamba tuona ati kuma haria kiambiriria nyumba eno kuratwika andu matigathi nginya Jesu we mwene arutanagira kou maathani ma ngai tuona gukiuga mutie muthenya wa thabatu mutumia mumaraya ri uria werirwo ni atharia ri watho waugaga mutumia atharia ahurwo na mahiga nyuguto akue inui kaundu andu aingi matoi na ni wega mundu athomagire Bible arehirwo mutumia ucio arehirwo nja ya hekaru kuria Jesu arutanagira na nguthukia muno kwari muthenya wa thabatu aya ni afarisayo ma handu ha andu aria wakoraga ati Jesu ni ahonia kionje handu ha makene mundu maturite kihingo kia miaka 38 Bethisaida akihoyaga ni ahonio mambia bara no wa kuhonia so I think can we look for a day we talk about it soonest tuigire ruo horo ucio wega na turikirie na njira njega turikirie wega mwana witu tondu andu ni mekuhingicwo muno andu ni mekuhingicwo no marahingicwo tondu matirenda gwithomera kirika andu mamenye ngai personally ngai personally ati we ni we hekaru kwanza we na ndwitikitie ngai ati tondu
ati tondu wa muhunjia witikitie ngito ni muwaine nake ahunjia ti ati ari aingi ni mareka wega they are doing wrong ona magikaga uru tiku andu matikaume kanitha tiku gutire ngai ena matigari make kuga ati andu ni maratharia na me kanitha tikuga ngai ndagite matigari make kuu tiganai na kanitha ucio mutheru ri aikare kuu ngai augire atiriri ngano na thawani ikorane muhandi we no woka gwika guciamurania ndirahandire ngano kiroko ndakora kuihuire thawa ni tukwenda mundu ethomagire kiugo na amenye tindere guthomera ni ragwithoma withomere no ko nduguthoma kwina audio ngi download wakinya gwaku ukahinguragira kuma Genesis ugathiro ucio ukamindora uthi na mbere beautiful iruka for a day na ngwira kaundu kamwe tugitiriha mwana witu pole na maundu maya ni tuguthi tumenjeire muno ini uwe gutire kamuhari thiini wa Bible kaugite Saitani ari muraika wa Ngai ni we uguo ndio ye ni we Saitani ndari gutire handu ari atuika muraika wa Ngai ni ndio ye atire maundu mo ni tukwambiriria kumathoma we start from there next ni we Saitani gutire handu ainithagia ati kigoco iguru atire no andu ore wokire okirwo no riri ona mukwiri kana kuri story icio thioro jeko whatever ciaumire ri mundu agimara ri wambie guthoma Bible wathoma ugathoma Genesis to Revelation ugakora hatiri undu to ucio ukamicokera ringi wona kana ni yote no na wega ugakora hatiri handu Saitani ari atuika muraika wa Ngai gutiri handu Saitani ainithagia nyimbo iguru hatiri let's start from there mundu agenda gukinyira njira hana mundu agenda kunginyira Facebook ni macaria kani TikTok ni macaria kani Instagram ni macaria kani YouTube nyimbo ciakwa ciiko ona ndeto icio turaririria he rwimbo ndirainire juice ona ho riu tukiambiriria rugano ruu rungi ni ngakuhe ore rwimbo ruu ruoka ona njira ya ungai ona ruo rwi hau wingire hau uguo na muthuri uyu murata no egukwira uguo subscribe YouTube channel ya macaria kani umindore hau uguo nigetha tuthi tuthomithanetie ukiguaga wini wakwa barikie namba yaku ya thimu igani namba yako ya thimu ni 0725 318-767 twende Ngai na tumumenye muno na tuthingate kirira giake na tutigate fefyo ni maundu maria meko wenda Ngai we ni we Ngai etire ndagwitire muri twendi Ngai ndetire ndagwitire na agita muhunjia we ni we wetirwo muhunjia no akue ni kuga ni akua ti ndugakinya ni watigana no horo we ni we Ngai etire ti muhunjia ikoria Ngai augaga ikoria Ngai endete thank you very much asante sana wako no kumurikania ati twina adapt one family for Christmas ni wega turathi na mbeko tukimuthithe tuhei mitu tuhei micere tuhei maguta ma kuruga ni tuhenaga thiguku kwe korwe hau no hote tuhe mitu ya ngano nigetha tote uko tukiana tuhoyaga irio kuri andira matwirораgira aikorwe hau no hote gutuhe irio cia kuhena hindi ya Christmas tuga mundu adapt one family na ku adapt one family ni ngiri imwe aikorwe no adapt family igiri family ithatu family ithano tukamahe irio hindi ya Christmas witikire gwika na basi tuko tucianite hau uguo ino ni exercise tweka oro mwaka no ni mwaka witu wa gatano murathimo ni Ngai na riu tondu riu onani riu muri family na riu ni takingira muri family na ndi gukioya maiganona thank you tondu riu tirira twakiraragira Ngai ni okire Ngai ni mwega ndi gukia adapt iganona thank you tugutigera Mavo Hills thank you murari wa Ngwa Karaja MCTV wakwa ni gucokeria ngatho ni tondu wa wendo waku thithira mbe na gutuonia na njira ya guturumira ni tugucokeria ngatho o ni mwaka wa gatano kuma hindi twambiririe kindu gitagwo the Murray family miaka ewe tano kuma hindi twambiririe the Murray family oro December ni tunyitanagira turi ithuothe arata o the Murray family uko tugika kindu gitagwo adapt one family for Christmas uguo ni kwani ati ithu ta family tweni karejaga o mundu wothe utwiruragira utuike kirathimo hari mundu ungi uri okwiruragira kana ni murata waku kana ni iba waku kana ni mundu muriganitie nake uguo niguo tweni karejaga especially hindi ya Christmas miaka ewe tano nituko tukihe makirima andu irio every Christmas na no yakumurikania twina mwaka wa 2025 no tuko twina mutaratara ucio wa uko tukirikana andũ arĩa matehotete kurikana andũ acio matangĩhota kũrĩa thigũkũ tangĩma support nĩgetha nĩ tuthina mbeko tukimanyitirira maita maingĩ nĩ tugaga to nginya mũndũ ũcio akorwo witu na tuko tumuĩ no akorwo kwanyu gĩcagi-inĩ no nĩ kũrĩ andũ angĩ makorwo me kũndũ kũraihu na magatwĩhokera wĩra ũcio wa uko tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno na njĩra erekereire na magatũhe support tuko tũkihe andũ aingĩ mũno thigũkũ tũra kũngĩhoteka nĩ wega kũmenyithia atĩ na rĩu mwaka ũyũ mũtaratara ũcio tũkwĩraga adapt one family for Christmas
Christmas kuringana na uhoti waku. No adapt family igiri, no adapt family 3, no adapt family 5, na kwa adapt one family it is cost 1000. Uguo ni kuone ati ukagurira mundu mutu, ukagurira mutu wa ngima, wa ngano, maguta ma kuruga na kamucere na gacukari na ga package tukamwikirira uguo, tukamwira Merry Christmas and a Happy New Year. We hau Ngai ni akurathimite, no ugue ni ukwenda kurugama hamwe na ithuĩ thiini wa mutatara uyu wa adapt one family for Christmas. Ni wega kumurikania mutatara ucio wiho, na ikorwo wingi no hote ukinya andu mekwanyu, no tukwenikarinjaga wiki uguo ni atute uko tugitambia ndumiri ya Kristo kuri andu aria angi. Thii na mbere gutwarire kwitukira namba icio nigetha tute uko tukibanga family yetu uko tugicerera kuria macinani tuitumahe thiguku na tumere wega wa Kristo ni maigaine. Tuguthio na mbere na gutungata andu tondu uguo niguo Ngai atutire twikage uguo. God bless you.